Amũkĩra ngatho ciakwa Ngai orotũgĩra. Sister Marakina Nyambura akoretwo ehothete ũtungata-inĩ wa kanitha wa Gatoreki kwa ihinda rĩa mĩaka 73 na atũgĩrĩtio nĩ aruna ake, arata na family ta mũtongoria mwĩnyihia na mwendi Ngai oro hamwe na andũ. Andũ aitũ tondu sister haha ri atũire kĩũngano-inĩ ri mĩaka ĩyo yothe ri no mũthĩ ũyũ nĩwe tũrauga sister turoka gũkũngũĩra mĩaka yaku ya gũciarwo ya 90 na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ũkaruta wĩra wa Ngai mĩaka 73 nĩkĩ gĩkĩrĩte ũguo. Happy birthday dear soul. Family ya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia na Vice Chair Gathoni Macharia ihumbĩte riri igongona rĩa gũkũngũĩra kĩheo kĩa mĩaka 90 ya gũciarwo kwa Wamwarĩ Marakina, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio Karen County ya Nairobi. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Gathoni Macharia akũngũĩra Sister Marakina nĩ ũndũ wa ũtana wake na akagathĩrĩria family ya Marakina nĩ ũndũ wa gwĩciria na kũbanga igongona rĩa kũmũkũngũĩra. Sister Marakina, Mwathani akũrathime tondu ũtana waku nĩ ndĩũĩ, ciana iria ũrerete ni utani andu ara wanaingira wabici unyitite guoko ukiruta wira wa Ngai ugiethera ciana itari na uteithio ati wone ni magia no turo wa rucio ni aingi muno. Sister ni tukwendete na ngoro citu ciothe. Sister ni ndimui wega twanathii kuria arutaga wira twirira atungatagira athuri acio matutigire kwa of course mbale ya kahiga ni undu wa gukorwo twi so close to them na neo makire na muiretu wa kuma te tutho makeneire mũtũrĩre wa Sister Marakina nĩ ta Christina Pratt ũrĩa ũmũhoire ũgima mwega wa mwĩrĩ oro hamwe na thayũ agĩtungatĩra mũingĩ na Ngai na kũmũgathĩrĩria ta mũndũ mwĩhothi ũtungata-inĩ wa mũingĩ atekũnoga. Thank you muno sister nĩ ũndũ mĩaka ĩyo yothe ũtungatĩire Ngai, nĩ kwĩrutanĩria na kwĩheana wĩ wothe. Nĩ twarĩ kũrĩa Mathari tuli wengi muthenya toyo akoretwo agitungatira Ngai na miaka riu 73 koguo ni thank you muno makiria. Ngai athie na mbere gukurathima gukugitira uthie na mbere gutuhoera oguo miaka yothe utoire wikaga umenyaga ni tukwendete. Utungata wa Wamwarĩ ukoragwo wi wa kwĩhotha thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya uthĩni uigua uthingu oro hamwe na kuhĩmbĩria mũtũrĩre wa mahoya. Andũ othe inyuothe andũ a tuthu andũ aho andũ arĩa othe Ngai baba witũ inyuo mũthiĩ na njĩra ĩkũgwĩkĩtĩra Ngai witũ ahote kũgĩa kwena gatuka tuga atĩ andũ othe maigua atĩ nĩ twakena nĩ twakenya biũ twakena tukaigua kana aciari ona makorwo te ona othe mahote
gĩkeno kĩu gĩkorwo o kĩrĩ kĩa mũndũ ũkũhota gũikara wega. Nĩkĩo bamĩrĩ na arata a Sister Marakina maramũria thiĩ na mbere na kũmahoera amu atuire itua rĩa kwĩima ikeno ciothe cia thĩ na akoretwo ũtungata-inĩ ũyũ kuma arĩ o mũirĩtu wa mĩaka 23. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Ngoro yakwa nĩrakena.